Nĩ maabithaa kuma rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩire na aikari a Rari mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita nĩguo kwambatĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩtongorio nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kiambu Peter Ng'ang'a. Kũringana na Ng'ang'a, rũhonge rwake rũkũnyitanĩra na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mĩtitũ harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Twĩ ta Kenya Forest Service tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ tũrĩ no nginya tũnyitane na ngao, tũnyitane na county commissioner na gĩkundi gĩake, tũnyitane na CFA, tũnyitane na Timber Merchant Associations, tũnyitane na all stakeholders, na twarĩkia kũnyitana ũguo wĩra witũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ. Nginya kambuni yothe ngĩũka no katũmethagĩra kũndũ gwa kũhanda mĩtĩ na tũgakĩmera ũrĩa megũthiĩ na mbere na kũmenyerera mĩtĩ ĩyo, tondũ kĩrĩa kĩa bata mũno ihinda rĩrĩ ti kũhanda, nĩ kũhanda na kũmenyerera mĩtĩ ĩyo. Oho Ng'ang'a nĩahithũrĩtie atĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambatĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kũrĩa matanyĩte kũhanda makĩria ma mĩtĩ mirioni 68 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Nĩ mũthenya wahĩtũkirio nĩ United Nations mwaka wa 2013, makiuga nĩ wega tũririkanage na tũkaririkanagia wananchi atĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ mĩtitũ-inĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ya maana sana, tondũ nĩ ĩratũteithia nĩ ũndũ wa maendeleo ya kiuchumi na maũndũ marĩa mangĩ ma environment. Na nĩguo kũhota kũgucĩrĩria aikari makĩria kũhanda mĩtĩ nginyagia mĩciĩ yao, rũhonge rũu nĩ rwambĩrĩirie kũheana mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ mĩtitũ na irio. Ũguo nĩ kuga atĩ mĩtitũ na irio nĩ itwaranaga, tondũ harĩa hena mĩtĩ na mĩtitũ no nginya hakorwo hena mbura njiganu, na mbura ĩyo nĩ ĩhotaga gũteithia irio iria tũrahanda mĩgũnda-inĩ. No tũhandaga mĩtĩ ya matunda ĩrĩa ĩrahota gũteithĩrĩria wananchi mwena-inĩ wa nutritions, na kwoguo niĩ no njũrie andũ a Kiambu o harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo wĩna kamũgũnda gaku na wĩna handũ ũngĩhanda mĩtĩ, weka bidii nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe, tũrũe mbara ĩno twĩ hamwe, na nĩgetha tũhũrane na thĩna ũyũ wa climate change. Mwena-inĩ wao aikari matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi cia Community Forest Associations David Wawerũ nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa KFS gũkũ ningĩ makĩhithũria ũguni mũnene wa mũbango ũcio. Tũteithĩkĩte mũno tondũ nĩ tũrona ona matũra maya andũ othe marĩmaga gũkũ irio matiagaga, nĩ makoretwo na irio, na tũgacokeria KFS ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnengera mĩgũnda ĩno tũkarĩmaga, andũ aitũ makona mawĩra. Mĩgũnda ĩno yandĩkĩte andũ aingĩ mũno mawĩra na irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.